Ũrĩmi wa macani ũkoretwo ũgĩbacĩrĩrwo kwa ihinda thutha wa ndũgamano hiũ ũkũria-inĩ wa macani kwenyenyia mũthingi wa ũrĩmi ũyũ, na kuma thirikari yagathĩka mĩtaratara mĩerũ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Riboti kuma kũrĩ aramati a cai na thoko yaguo KTDA marauga mbere kũrĩ na ũtheri na mwĩhoko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ tuonete thoko ya majani nĩ ĩkoretwo ĩ mbega mũno, majani magakorwo makĩgũrwa wega, magũrwa na price ya igũrũ gũkĩra ya mwaka mũthiru, na still twakorwo no twavevwa nayo ndora yakorwo nĩ yathiĩ igũrũ, koguo nĩ twendetie majani na tugakorwo twĩna mbeca mbega. Kwa ihinda rĩu anyiti itemi makoretwo magĩthagathaga kwararamia thoko ya macani mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njerũ akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kwarĩra ngirimiti nũmu na bũrũri wa Iran wendi-inĩ wa macani makĩria ma orthodox. Kukoretwo na challenge ya Iran tondu thirikari yaku ndikoretwo ĩgĩtĩkĩria direct transaction from Kenya to Iran. So na challenge ya tonyire thirikari noyo ingĩarĩrĩria ivote kuona kana no unlock this market. It is a very big market, nega kuruguka. I think kaundu karia kaivone kaundu kanini gakwaranĩrua nĩ thirikari to thirikari megusanĩra thoko ya ruguka nĩ tũgũkorwo tũkĩendia majani ma orthodox na wingi. Rũhonge rwa KTDA rugĩte mĩhang'o ya mogarũrũku maya ĩrĩa yarirwo nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ igacĩrithĩtie ũrĩmi ũyũ, na ũguo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagacĩra makĩria. Arũgamĩrĩri anene arĩa mahandĩte macira igoti-inĩ nĩ morĩtio kũmateanĩria nĩguo kũnina ngarari gacĩra-inĩ ga gwetha wagĩrĩru ũrĩmi-inĩ ũyũ. Arĩmi maroria thirikari ĩteanĩrie magoti kũrĩ macini cia kĩrĩu cia gũthĩa kahũa irĩa rauma nja wa bũrũri, na handũ ha ũguo ĩongerere gĩkĩro gĩa bataraitha ĩrĩa nyagagĩrio arĩmi nĩguo kuongerera umithio. Tax is very high. Koguo ningĩenda ku request our president, His Excellency William Samuel Ruto na his deputy Honorable Rigathĩ Gachagua, kavinda gaka tũrageria gũkĩrĩria ũrĩmi na tea sector nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩra earn a lot of forex in the country. This year turerigirira ku almost 200 billion na nimbise in this country. This sector nira support this economy in a very big way. Koguo urimi wa majani no nyitirirwe, murimi anyitirirwe niguo at least tugireta the new product na tugika variation packaging material ikorwe itirato cost heavily. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.